Kogoshani tondo yoli mwega tondo newe monyobi ataira yangoro ya kwa idira eri ya domandiga neyo nani erenda kogoshani tondo yoli mwega durere kore kwenda gedurera shadai koreona wekwega ibura imwa kiamba turekere mainyo ke moradi tondo yoli mwega tondo niwe monyobi oteira ya koroya idea tele ye ya domani ani ora mwena ni erenda kogo tondo yoli mwega Basi tuketi ili tuendelee na ibada ithe witũ igũrũ rĩtũrakunĩra mũro thamaki waku ũkĩũraendete we nĩ gagũkũthi otaraika kũ igũrũ twĩmũthĩcia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o tũrĩa tũgerera matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no kono itũnũkagie ũru-inĩ amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na momeria mao mothe menyetwo nĩ we ngĩgũtirĩ maũndũ ma hitho toĩ theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nigetha tukwendage kuna na tugocege rĩtwa rĩaku rĩamũre o tũrĩa tũguo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ngũthoma maathani macio mothe mũrĩcokia rĩa mũthia. Ngai nĩarire mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiganie, ndũkanethondekere mwana ũmwacũhie, ndũkanagwetera rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, ririkanaga mũthenya wa thabatũ wa mũrage, tĩa thoguo na maitũguo nĩguo matukũ maku maingĩhe magũtũravũrĩtwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩre mũndũ ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacukĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacukĩre ndungata ya mũndũ mũrũme ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Twĩ hamwe. Mwathani tũiguĩre tha. Twakugatha Ngai tondũ wa ciaku na thakame tatu wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũka. Mwathani witũ Jesu Kristo, we ũrĩa hĩndĩ ya mbere wokire wakuire mũrekio waku agathondekere njĩra mbere yaku, ũtigana gũtũma atĩ ndungata ciaku na aheani maũndũ ma hitho maku mathondeke o ũguo njĩra yaku, makiũraga ngoro cia andũ arĩa aremu, makigarũraga ngoro cia andũ arĩa aremu magĩe na ũgĩ wa andũ arĩa athingu, nigetha hĩndĩ ya ũgoka gũtũcirithia tũgakorwo tũrĩ andũ arĩa metĩkĩrĩkĩte nĩwe. We ũtũire na ũthomakaga hamwe na ithe witũ na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe hĩndĩ ciothe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Tũgũthomerwo ihoya
Tũthomero ithomo rĩa mbere. Thaburi 34, Thaburi 34 kwambĩrĩria kamũhari ga 15. Maitho ma Jehova merekeire o kũrĩ arĩa athingu, na matũ make magategerwo kĩrĩro kĩao. Arĩa mekaga ũũru-rĩ, ũthiũ wa Jehova nĩ kũmomĩra ũmomagĩra, atĩ ang'ũrie rĩtwa rĩao rĩtikaririkanwo gũkũ thĩ. Arĩa athingu maikaire, nake Jehova akaigua. Arĩa athingu makaire, nake Jehova akĩigua, akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ yao yothe. Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, acio maherete roho-rĩ, agakĩmahonokia. Tũrũgamei tũine rwĩmbo ũtheri wa karĩma-inĩ, tũsimame rwĩmbo. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 7 kuanzia mstari wa 36. Now one of the Pharisees invited Jesus to have dinner with him. So he went to the Pharisee's house and reclined at the table. When a woman who had lived a sinful life in that town learned that Jesus was eating at the Pharisee's house, she brought an alabaster jar of perfume, and as she stood behind him at his feet weeping, she began to wet his feet with her tears. Then she wiped them with her hair, kissed them, and poured perfume on them. When the Pharisee who had invited him saw this, he said to himself, "If this man were a prophet, he would know who is touching him and what kind of woman she is, that she is a sinner." Jesus answered him, "Simon, I have something to tell you." "Tell me, teacher."
he said. 2 men owed money to a certain money lender. One owed him 500 denarii and the other 50. Neither of them had the money to pay him back. So he cancelled the debt of both. Now, which of them will love him more? Simon replied, I suppose the one who had the bigger debt cancelled. You have judged correctly, Jesus said. Then he turned towards the woman and said to Simon, do you see this woman? I came into your house. You did not give me any water for my feet, but she wet my feet with her tears and wiped them with her hair. You did not give me a kiss, but this woman, from the time I entered, has not stopped kissing my feet. You did not put oil on my head, but she has poured perfume on my feet. Therefore, I tell you, her many sins have been forgiven, for she loved much. But he who has been forgiven little loves little. Then Jesus said to her, your sins are forgiven. The other guests began to say among themselves, who is this who even forgives sins? Jesus said to the woman, your faith has saved you. Go in peace. Iyi ni injili ya Yesu Kristo. Turugamite ogwo nigitikitie ngai umwithe mwene hinya wothe muumbi wa iguru na thi na indo ciothe cionekana itonekaga na agitikia mwathani mwe Yesu Kristo mũrũ wa Ngai wa mumwe waciarĩte mbere ya mĩna mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri wa umĩte Ngai wa ma ũrĩa waciarĩtwo kũbombirwo ningĩ mũthemba wake na nĩ mũthemba ũmwe kũna na indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciara mwĩrĩ twĩtwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩnyariirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ kĩrĩũka ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ithe witũ nake nĩ agacoka na ũnene acibe mũno arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ etĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tuagĩrĩru na akagocwo na ũrĩa waragia na anabii na ngetĩkia kanitha ũrĩa wa Katholiko na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe kwa mehia ningĩ etereire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩgoka. Amen. Basi tuketi, kwaya pata nafasi za kuhudumia kwaya wimbo kwaya.
Asanteni sana, asanteni. Sasa tutasimama praise and worship, some few praises and some few worship. Can we all be upstanding? Tusimame ili tupelekwe kipindi hicho. Some few worship and praises and we move on. Hallelujah. Kuosha mwathani tondu ni mwega. Gutire ngai ungi tawe, gutire ngai ungi tawe, gutire ngai ungi tawe, gutire na gutikagia, gutire ngai ungi tawe, gutire ngai ungi tawe, gutire ngai ungi tawe, gutire na gutire hinya tocio waku, gutire hinya tocio waku, gutire hinya tocio waku, gutire na gutire wega tocio waku, gutire wega tocio waku, gutire wega tocio waku, gutire na gutire wega tocio waku, gutire wega tocio waku, gutire wega tocio waku, gutire na gutire ane moshareti guode ashera guode ganyororo ka guode gutire na gutire ane moshareti guode ashera guode ganyororo ka guode gutire na gutire ngai ungi tawe, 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 gutire niende moshareti guode ashera guode ganyororo ka guode gutire na enito moshareti guode ashera guode ganyororo ka guode Your
wekuhonio muthe nyumba-ini ya baba. Haleluya muthe nyumba-ini baba, wekuoherwo muthe nyumba-ini ya baba, wekuoherwo muthe nyumba-ini ya baba, wekuoherwo muthe nyumba-ini ya baba. Haleluya muthe nyumba-ini ya baba. Hingũra kanua gaku wĩre Ngai ũmũthĩ nĩ ũkwenda gũcemania nake. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ hamwe na ithuĩ kwĩna thayũ ararekereria mũthenya wa ũmũthĩ, gwĩ gĩkeno ararekereria mũthenya wa ũmũthĩ, gwĩ kuoherwo na kũhonio ararekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Arenda ũmwĩre ũrĩa ũrenda. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Basi tunaweza keti tunapo keti na kuomba tukiririkana na Mwathani akoretwo ari o Ngai gatagati ka maundu maingi maria tukoretwo tukigerera, no kigena mweke wa kumucokeria ngatho tondu gatagati ona ka moritu no akoretwo akuhete muoyo na no akuhete hinya no hoti wa guthii na mbere. Koguo mweke onaguo no mwega wa kwira Ngai o kaundu ati no akoretwo ari Ngai iguru ria maundu maria mothe tukigerera micii-ini, family-ini citu, ciana-ini, biashara na maundu maria mothe tukoragwo maturigicĩirie. Rimwe tukorwo tugerete maundu-ini maritu no Ngai maundu macio mothe noĩ maria ugerete. Ngai nĩoĩ maundu macio mothe. Mwathani Ngai mwega na mutugi ni tugugutea mahinda ma rucini tona guturingĩra kiama tugoka nyumba-ini yaku ni kiama kinene turingĩire. Thengiũ tondu ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku igũrũ rĩa maundu mothe we ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maundu na we ndũragwo nĩ hinya. Na nikio Ngai mwega na mutugi na tukugerera maundu-ini maritu ni ukoragwo ukigera hamwe na ithuĩ maundu-ini macio. Tuguthi mathibitari twina mirimu na moritu maria tukoragwo namo, Ngai no ucoka ugatukira gatagati ka maundu macio mothe. Kioya andu aku moko-ini maku mahinda ma rucini tondu ni matutonyaga nyumba ino turi andu arwaru, andu maroka kwi murigiti munene. We come into this house a very sick people, depressed by the many situations that we encounter.
no tukaa kuri murigiti uria munene tora rwimbo rugaga the great physician. Mwathani gĩũke ũtũhonie, ũka ũtũĩke surgery ya maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre witũ. Na mũno Mwathani tũgĩkũgatha tondũ ona tuonora maũndũ maritũhĩte bũrũri-inĩ, mwĩhoko witũ ũrĩ oho kũrĩ we Ngai, atĩ nĩwe wĩna anja ya maũndũ marĩa mothe matũrigicĩirie. Tondũ tũngĩhoka thirikari nĩ andũ na no matũ disappoint, no Ngai twakwĩhoka we ndũrĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũgatũtiganĩria. Nĩkĩo mahinda ma rũcinĩ tũrakũhoya mbura Ngai, tũrokĩra rũcinĩ tũgatũngwo nĩ riũa inene mũno, tũkoria rĩ gũtinda ũguo nginya gũtuke. Na tondũ we nĩwe ũkinyagia mahinda marĩa magĩrĩire, we nĩwe mwĩhoko witũ na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Gũthĩnĩka nĩ kũnene mũno, andũ mena ng'aragu, andũ maratindĩra Mwathani, no we woka Ngai, tondũ ndũngĩhoka mũndũ. Ona ciugo ciaku iturakũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ wĩhokaga mũndũ, no twakwĩhoka Ngai no ũrĩũka ũnine mathĩna macio thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani gĩũke ũtũhe mbura ĩrĩa ĩngĩtuĩka solution kũrĩ mathĩna macio mothe. Tuohere mehia maitũ na maũndũ marĩa tũgĩkorwo twĩkĩte mangĩkorwo mathũkĩtie environment na mũikarĩre witũ ũkaritũha nĩ ũndũ wa mehia maitũ na mawĩko maitũ marĩa Mwathani twĩkaga. Ririkana family citũ Mwathani, o mũndũ rita rĩake, tondũ tũtiagaga moritũ ona tumĩte family-inĩ. Ririkana atumia ndigwa arĩa matigirwo mĩciĩ-inĩ Mwathani, ũmaheage hinya no mekagĩre wega waku thĩinĩ wa ngoro ciao, nĩgetha makahota gũtwarithia mĩciĩ yao no wega waku Ngai. Ũkamakũmĩra mĩrimũ yothe ĩrĩa yũkaga ũkũrũ-inĩ na ĩrĩa ĩngĩgiria Mwathani mahote gũthiĩ na mbere, ona ũmasupplyĩre kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Na rĩu Mwathani twerekereria moko-inĩ maku kũrĩ andũ mena kĩeha makuĩrĩirwo, ona angĩ Mwathani menjera na angĩ me maũndũ-inĩ maingĩ. Na tondũ Ngai tũkaga gũkũ tũrĩ andũ marabatario nĩ ũtugi waku na ũtungata waku, gĩtũkĩre o mũndũ rita rĩake, tondũ we Ngai nowe wĩna riboti njega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na maũndũ matũrigicĩirie. Rĩu gĩũke Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno, tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai, ona tũgĩcoka gũtonya thĩinĩ wa Holy Communion. Ngai tũtikaumĩra tũgũkĩte, no tume ũtwaũrĩte mĩrigo itũ, no tũhete assurance that we hamwe na ithuĩ, and when you are with us we are more than conquerors. Tũrĩ atoria. Rĩu gĩũke no tũrathime Ngai nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũtiumbũraga kũhotwo na ithuĩ tumbũraga tũrĩa tani nawe, tũtiumbũraga gũthiĩ na ithuĩ tũĩkĩtie gũtũra nawe. Arĩa atheru rĩu nĩ merwo, no arĩa athĩni rĩu nĩ mauge tũnguĩ arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũga nawe, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka na niĩ mauge no arĩa athĩni rĩu nĩ moige tũnguĩ arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩ no ta marũga nawe, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Okay, basi tusimame hakuhĩ nawe Ngai nĩgetha tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10, Nearer my God to thee.
anga wakwa basi tuketi. Mwathani tugucokeria ngatho ni undu wa ndungata ici ciaku wikirite murigo na makaigua ni meguka kigongona-ini giki nigetha macokie ngatho na uhoro wa kurehe gicunji kio gia 10 turia Mwathani utwathite. Thank you ni tondu wa kumekira ngoro yo na wendo ucio na tongai ni uturite tukugerie na uhoro wa kurehe gicunji gia 10 nyumba-ini yaku na tini gucoka tuhingurire mirango minene muno irathimo ono tugitire kuma kuri maundu maria mangiananga maundu maitu andu amokite na witikio ucio Mwathani ugitikire kumokera na kumaririkana na kumahingurira mirango ya irathimo Ngai umakumire mirimo ona magerio maria mokaga micii-ini na makehia na makanindo iria Mwathani utuhete na riu Ngai wega waku no tigi waku cikare iguru riao na kio kirathimo giaku giikare na gituranagia hamwe nao kuma riu na hingo ciothe ni undu wa Kristo Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Basi tuketi. Gwenda kuya mwekio nigetha tumunyite ugeni thiini wa nyumba ya Ngai umuthi tondu ni aturehire tuke tumukenere tumugoce tumuhoe na tukiuma thiini wa mucii uyu kana nyumba eno we will not go back tigocoka gwitu micii-ini uria tugukite ni to tukaga ngoro citu rimwe cinyinamu ni moritu na maundu maingi no tuoka Ngai atuika wa gutuika wega koguo muigwe ni tukenete ni guka kwanyu na gukorwo hamwe na ithwe thiini wa githomo giki gitu gia Gikuyu giki Mwathani atuhete koguo feel most welcome thiini wa service no tungata wa Ngai wa muthenya wa umuthi ndiye kana gatagati ndarora mothio ndirona tari othe andu a All Saints koguo inywe mwekuo na mukiri umuthi muigwe ni tukenete so ndirona ta kwi mugeni. We always appreciate to have a visiting person with us na ikorwo hatikiri mundu tondu ndirona ndarora mothio ndirona ta tari ithu othe twi guku All Saints umuthi koguo feel most welcomed thiini wa githomo giki tutiri na maundu mangi tukamba kuga hau tukuthie namwe nigetha tuhote guthie na gukop na mahinda maria matigarite ma service ino riu tukurugama na iguru nigetha tuine rwimbo riria atheru makaingira nigetha tuigue kiugo kia Mwathani. We be upstanding riria atheru makaingira nigetha tuigue kiugo kia Mwathani. Korwo teo magikerwo thubime na kugocwo kuiguru Ngai ni kwenda arwo teo na kuiguru nawe haleluya ana gokeino haleluya Ngai ni kwenda anienga korwo ana gokeino haleluya ana makerwo urokai
magakorwo ani na makerwo urokai. Mwathani toguo twaina muthenya uyu wa umuthi nigakorwo gikeno kinene muno kuri ithuĩ riria atheru makaingira na riria makerwo ni matorania na riria makerwo mature makenete hamwe nawe Mwathani. Na nikio muthenya uyu wa umuthi tukite gikaro-ini giki tukienda ngwatanĩro itu nawe ituike ya kwagĩrĩra Ngai. Nikio tuge gikaro-ini giki Mwathani nigetha tuike agũtuĩka sharpened Ngai nigetha tuikare kũringana na ũrĩa wendete Mwathani. Gĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ muthenya wa umuthi tũrĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rekei tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru sana gukorwo hamwe na inyuĩ muthenya wa umuthi. Kuma ndauma rũtha, I think nĩ first Sunday gukorwo na gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ngai nĩ amenyereire na akahe kĩĩrĩgĩrĩro na ngaigua kũmũtũrĩra ona kũmũtungatĩra matukũ mothe ma muoyo wakwa. Muthenya wa umuthi kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũgayane nĩ kĩega na nĩ kĩhũthũ na nĩ kiugo twanaigua. Nĩ twaina rwĩmbo rwega mũno atĩ rĩrĩa atheru, na nĩ wega tũithuothe nĩ twĩriragĩria na nĩ twetagĩrĩra mũthenya ũcio ũgakinya nĩgetha tũgatuĩka a gũtũũra na Jesũ kũna na kũna. Gatagatĩ wa wiki, I think nĩ ira tũrarĩ handũ na tũka make fun tũkorania atĩrĩrĩ atĩ twakua tũgathiĩ kũ, na mwarauga atĩrĩrĩ atĩ twakua tũgaciarwo twĩkĩũra. No rĩu atirikana atwĩra inyuĩ tatigai maũndũ macio. Ũrĩa tũĩ na ũrĩa tũhunjagĩrio na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ twakua tũgathiĩ matu-inĩ tũgatũũre na Ngai witũ, tũtũũre tũkenaga na tũtũũre mũtũũrĩre ũtarĩ na mũthia. Na nĩkĩo tũririkananagia tũkauga atĩrĩrĩ atĩ ihinda no rĩrĩ twĩ narĩo, twĩcagũrĩre kũrĩa tũgathiĩ rĩrĩa tũgakua. Mũtũũrĩre ũyũ tũraikara gũkũ thĩ no wa kahinda kanini, no he mũtũũrĩre ũngĩ wa tene na tene ũrĩa tũgatũũra na Jesu Kristo, ũrĩa rĩrĩa ambatire matu-inĩ atwĩrire athiĩ gũtũthondekera handũ na harĩka no arĩtũgĩra. Rĩmwe nĩ tũinaga nyĩmbo na tũgetigĩra tondũ no tũraririkanaga na tũkaina rwĩmbo rũrĩa tũinaga tũkauga gũkua no mũhaka tũgakua. No kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, tamenya no ũgakua. No tũgakua. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ niĩ ndirenda gũkua na ihenya, na nĩ njũĩ nawe no uge ndũrenda gũkua na ihenya, na ithuothe tũtirenda gũkua na ihenya, no nĩ wega tũririkane atĩ gũkua no nginya tũgakua. Na nĩkĩo nĩ wega twĩharĩrĩrie mahinda marĩa twĩ gũkũ thĩ, tũthondeke ngwatanĩro itũ na Ngai nĩgetha rĩrĩa tũgakua na rĩrĩa tũgakorwo kuo, ũhoro wa ma tũgatũũra tũkenaga tene na tene. He maũndũ maingĩ mũno mekĩga thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũrĩa tũikaraga, na mangĩ magatwĩkĩra ruo thĩinĩ wa ngoro citũ, mangĩ magatũma tũgĩe na ciũria nyingĩ mũno, na mangĩ magatũma nginya twage kĩĩrĩgĩrĩro. No Mwathani aratwarĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ agatũririkania atĩ we nĩ akenagio nĩ ngoro icio ithuthĩkĩte, ngoro icio ihinyĩrĩrĩkĩire, ngoro icio hĩndĩ ĩyo tũraigua tu tũrĩtwo nĩ hinya biũ, hĩndĩ ĩyo tũiguaga nginya I don't have a reason to live, I better die than to live. Kiumia kĩu kĩrathirire he handũ twathire macakaya
na mundu uria wahunjagia agitwira ati uria uhoro wa ma ni ati koro twanona uria urehaga gikuo thiini wa family citu. Ta imagine uria urehaga gikuo kuri mundu uria wendete, uria urehaga gikuo kuri ciana ciaku, uria urehaga gikuo kuri aciari aku, tungidil nake na njira itangierethekera kana itiguo. Na ndera andu agithungu atiriri ko ni gwitu ka wangware nwe ku gwitu ukoragwo na mahiga kuu bara twina pius nwe rimwe ni nyona tade wa western onani rimwe to ihiga ingioya gutire mundu ungienda kwenda uhoro wa gikuo thiini wa muturire wake, no uria kuri ni ati gukua no nginya tugakua na no nginya twihariririe nigetha muturire ucio witu wa na hau gabere tugaturania na Ngai uria watwitire. Ngai witu akiri mwega muno to hindio tukoragwo tuhinyiririkire, hindio twiyuragia ciuria nyingi, hindio gikuo gioka thiini wa miturire itu tirahariria service ya memorial na hearing mweri 13 na ni njui ni tuiguite na tukamenyithio ati angikorwo he mundu urenda kuririkana ucio wathire gabere thiini wa family yanyu, no ringi ni muciari, ringi ni mwendwa waku, ringi ni mwana waku, ringi ni ucio muciaranirwo, ona tukerwo ati no Ngai angiguteithia ni wega tugie na horo cio wa kuririkana, no ngihota ona tugure iti nigetha tuciririkanage kuria kanitha-ini tukaririkanio. In fact the whole idea ni horo wa kuhona ngoro citu, tondu uhoro wa ma ni ati ona acio matutigire we still have a part in our heart ni undu wao, ni tumaririkanaga na tukaririkana kawega kamwe matwikaga na tukaririkana. In fact gwiraga andu agithungu ati ni gukinyaga hindi ukaririkana maundu macio no kaigua tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni uhoro mwega kumaririkana to they were part of us and they are still part of us. Gutire hindi ugetigithukania na kuria waumite family iyo yanyu acio mathiataga vere, gutire hindi tugetigithukania nao kana itiguo. Na nikio tukoragwo na memorial service, na nikio this time round Ngai atuhete opportunity ya kumaririkana, na ringi ona tukagia na kieha tukimaririkana na tukaigua ngoro citu ta ihinyiririkite muno. Ndena andu agithungu ati Ngai ni akenaga ona hindi iyo ngoro citu ihinyiririkite, hindi iyo tukuririkana maundu. Na ndera andu agithungu matigetikire gweterera ati nigetha mahihinywo, nigetha tu mwikore haria kona-ini biu, nigetha uririkane Ngai kana nigetha utuike wa gwitikira gutungatira Ngai. Ndungata ya Ngai yetagwo Daudi akigia na thina wa ngoro na akigia na ruo ruingi muno thiini wa ngoro yake, na akigia na thina ni undu wa mehia make. Aririkana ati ni ehitie na mutumia uyu wetagwo Bathsheba, uyu wari mutumia wene. Aririkana uhoro ucio akigia na ruo ruingi muno thiini wa ngoro, akigia na ruo ni undu wa mehia make. Hihi muthenya wa umuthi ithuĩ twĩna ruo ngoro-inĩ citũ rĩrĩa tũgũcũthĩrĩria mehia maitũ? Daudi agĩa na ruo thĩinĩ wa ngoro yake, ndatigĩire hau, no akĩmĩkĩhoya kana akĩrũgama mbere ya Ngai akĩhoya Ngai atĩ amũmbĩre ngoro theru thĩinĩ wake, ngoro ĩhehenjekete. Ndera andũ agĩthũngũ atĩ Daudi ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ndagĩire kana ndagĩire na kĩeha kĩu thĩinĩ wa ngoro yake rĩrĩa akomire na mũtumia wene. Ndagĩire na ruo na kĩeha kĩu thĩinĩ wa ngoro yake ona rĩrĩa erirwo nĩ mũtumia ũcio atĩ nĩ mũritũ. No Daudi, na angĩkorwo nĩguo tũkwenda ona ithuĩ, Daudi rĩrĩa mwana ũcio waciarirwo, rĩrĩa erirwo mwana ũcio nĩ atuĩka wa kũrwara, rĩrĩa onire mwana nĩ arwarire na nĩ agĩire na thĩna mũnene mũno, akĩgĩa na thĩna wa ngoro na agĩcirithio nĩ Ngai mũno, na akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũririkana mehia make, akĩgĩa na ũhoro ũcio mũritũ mũno. No Daudi agĩtĩkĩra Ngai arute wĩra thĩinĩ wa ngoro yake.
muthenya wa umuthi no witikirie Ngai arute wira thiini wa ngoro yaku. Riria ko reflect back, ona riria kuririkana ucio wendete, ona riria kuririkana ucio wa tutigire, ona riria ukuririkana maundu maria mothe ungiririkana, no witikirie Ngai arute wira thiini wa ngoro yake. Achiriko ni akihoya ni uhoro wa surgery. Na he kaundu ngugite ka surgery ngagweta atiriri, uhoro wa ICU ya ngoro iria ivunjikite, ngoro iria ihehenjekete. Ndauga atiriri, ati thutha wa ngoro kuhehenjeka kana hindi iyo ngoro ihehenjekete, ni endaga uhoro ucio wa kwamba kuhorera na kwamba gwicokera, to niguo ndiretikia Daudi ekire. Kwamba kuhorera na kwamba gwicokera. Ti kana ithuĩ nĩtũgĩaga na kamweke kau ga kuhorera na gwicokera. To maandĩko maratwĩra hĩndĩ ĩyo wahenjeka ngoro, hĩndĩ ĩrĩa ĩyo ngoro yaku ĩinamĩte, hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai agũkuhagĩrĩria mũno. Na twathomera maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 34 na makĩria kamũhari ka 18 nĩ go project ĩno, Psalms 34 kamũhari ga 18 gatũririkania ũhoro wa Ngai ũrĩa aroraga ngoro icio cihehenjekete, ũrĩa Ngai akuhagĩrĩria cio mena ngoro icio. Tareke tuthome, Jehova ni akoragwo hakuhi, Jehova ni akoragwo hakuhi na aria athuthiku ngoro, acio maherete rohori agakimahonokia. Hĩndĩ ĩyo twathuthĩka ngoro, hĩndĩ ĩyo twahera mehia maitũ, Ngai ni atukuhagĩrĩria. Na Mathayo 5 kamũhari ga 3 nawe kauga atiriri, blessed are the poor in spirit, or blessed are the broken hearted, for theirs is the kingdom of heaven. Mathayo 5 kamũhari ga 3. Blessed are the poor in spirit. Gukenari ni aria matari na mwigatho, ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Version ĩngĩ nĩwe kuga ũhoro ũcio wa gũthuthĩka ngoro. Na ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Ngai ende gũkuhĩrĩria acio ngoro ciao cinamĩte kana acio mathuthĩkĩte ngoro? Ũhoro wa ma nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku ĩinamĩte, hĩndĩ ĩyo ũragerera maũndũ maritũ mũno, hĩndĩ ĩyo ũrona ta ũtiganĩirio, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtuĩkaga wa kũmenya ona arata ama na maheni. Bwana Yesu asifiwe. Kana gũtirĩ arata ama na maheni? Nĩ kũrĩ arata ama na sorry we rĩu nĩ namba cigana? Hĩndĩ ĩyo nĩguo menyaga ona arata ama nake. Hĩndĩ ĩyo nĩguo menyaga maũndũ marĩa mega na marĩa moru. Ndaheana example ya mũtumia ũmwe, muthuri wake arwarite na agĩtukania gũthĩnjwo ngoro, na hĩndĩ ĩyo etereire muthuri wake aume thieta. Mutumia ũcio ndaririkanaga mahũro anahũrwo nĩ muthuri wake, ndaririkanaga kũnyũrũrio, ndaririkanaga maimo, ndaririkanaga maũndũ marĩa moru anekwo nĩ muthuri wake. No arĩ na ihoya rĩmwe, muthuri wake kana surgery ĩthiĩ na mbere wega na atuĩke wa kuma thieta mugima. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa wĩinamĩte ngoro kana hĩndĩ ĩyo ũragerera maũndũ maritũ, nĩguo menyaga what is real and important. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa ma na wa bata. Bwana asifiwe. Ũkariganĩrwo nĩ macio mangĩ mothe, no ũkaririkana nĩ maũndũ marĩkũ ma bata. Koguo gũtirĩ ti ũru kana gũtirĩ na thĩna hĩndĩ ĩrĩa tũkũririkana mahinda macio ngoro citũ cianainama. Nĩ wega kwĩraga Ngai atũteithagie mahinda ta macio. Ndarĩkĩrĩria kana twathomera ithomo rĩngĩ rĩa kerĩ, twathomera Luka the gospel 7 kwanjĩrĩria kamũri ka 36 gũthiĩ nginya 50.
twathomero twero urugano rwa muthuri wetagwo Simon na mutumia wari mumaraya. Twathomero twero muthuri uyu ni etire Jesu Kristo gwake, no uhoro uria wa mana utari mwega muno ri endaga agie igweta ati Jesu Kristo ni okire ranjiki. Jesu Kristo ni okire ranji gwake, na nikio ni etire arata ake na andu aria angi nigetha mamenye Jesu Kristo ni okire ranji gwake. No hena undu umwe mutumia uyu ngitukuona on the contrast, ati mutumia uyu ungi oka thiini wa iruga riu kana oka thiini wa dini eyo kana ranji eyo, we oka ngoro yake ni athuthikite, ngoro yake ni ari hehenjeku, na nikio we ageire no horo cio wa kwinyihia, akiona na ndagirire guthie mwena uyu wa mbere Jesu Kristo amwone kana arianire nake, no akiona the best agiekire ni guikara tu hau magoro-ini ma Jesu Kristo na akiriganirwo maundu maria mangi mothe. Toguo tukuona Daudi riria ariganirwo maundu maria mangi mothe no nene wothe, maandiko matwiraga agekira nguo ya ikonia na akiririra Jehova. Ndendire kumenya kana andu nimekumuona akirira, nake mutumia uyu ni undu ngoro yake ni yatuikite ya kuhenjeka, akiriganirwo maundu macio mangi mothe, ona ndendire kumenya maguta maya ari namo. Toguo tuthomeirwo ati mari magoro, no akioya maguta macio ageitiriria nyarire cia Jesu Kristo, na to uguo wiki agithie na mbere kuririra hau nyarire-ini cia Jesu Kristo, kumuthambia maguru na maithori make, kumuhehia maguru na maithori make. Na to uguo wiki ndendire kumenya nginya njuire yake yari ya goro kana yari ya mbeca cigana, no turamuona tu akihura maguru nyarire cia Jesu Kristo na njuire yake. Hindi iria twatuika akuhehenjeka ngoro, hindi iria twatuika tu akuhehenjeka ngoro tu biu ni undu wa Jesu Kristo, tutirigia na uhoro toyo wa Simon ati endaga awe kuiguike Jesu Kristo ni okire gwake, na nikio Jesu Kristo hakinyire handu akimuria kana riria monaga mutumia uyu tari kwihia rehia, riria manjirie gucokaniria na kuga ati mundu uyu angire munabii angire ndungata ya Ngai ni angimenyete mutumia uyu no wa muthemba uriku. Hindi iria maragio guo nake Jesu Kristo akimera, inyue murona oguo kana inyue no mwicirie oguo, no kuma njukire giikaro giki giaku ona ngiingira nyumba ino yaku ndunagia na uhoro wa guthambia nyarire ciakwa, ona ndunagia na uhoro wa kungeithia wega, ndunagia na uhoro wa kunyamukiria tu ni mwionanio uma naguo. Ni igana itu hindi iria tugwika maundu ona kanitha-ini kana ona riria tugwikira ndungata cia Ngai kana ona riria tariu igongona riu turauga, ni igana magoka nigetha moneke na ni igana mageka oguo ni undu nima ni umenyanite na Ngai, ni gucemania cemanitie na Ngai. Toguo Daudi gwakinyire hindi akiriganirwo maundu maria mangi mothe, toguo mutumia uyu tukuona gwakinyire hindi akiriganirwo ni maundu maria mangi mothe, no agituika tu wa guthambia Jesu Kristo maguru make, nyarire ciake na maithori make, kumuhura na njuire yake yari ya goro, kumuitiriria maguta ma goro, akiriganirwo ni maundu maria mangi mothe. Muthenya uyu wa umuthi ni haitu ithue tweitua ati ithuĩ tutikuhana ta Simon ucio wetire Jesu Kristo gwake nigetha atamburwo ati ni arianagira na ndungata cia Ngai. Ithuĩ tutigwika oguo nigetha kuoneke, no tugwika oguo tu ni tucemanitie na Ngai uyu, ni kumenya tumenyete uria Ngai angika muturire-ini wa mundu, ni kuona tuonete uria ekite miturire-ini itu, ni kuririkana turaririkana ati hindi iyo twari na kieha ni okire na agituika wa gututungatira. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumenya tumenyete na tukona wihokeku wake na tukona hinya wake, na nikio ithuĩ tureka maundu maria tugwika. Mutumia uyu as much as atetikirikaga thiini wa society kamuraini ka 48 akiro your sins are forgiven. Bwana asifiwe. Ni undu wa giko giki ekire, mehia make agituika wa kuoherwo. Rekei endwa kwa thiini wa Mwathani tugie na uhoro ucio na tugie na attitude iyo ya gukorwo na a broken heart,
So the broken hearted spirit of this woman niyo igutuma ndagiagerekanirio na Simon niyo wetete Jesu Kristo niguo angiaito nitwikite maundu na nitwikaga maundu niguo tuonekane no ngoro eno evujikite ngoro eno ethuthikite niyo Jesu Kristo arenda theinie witu to it's not even about kana gutira makania niguo nä tå rauga nä gä tä gä kagå nä getha må ndå aririkane å cio å thä inä wa bamä yake kana å cio wathiä te na kwahoteka rä ngä we ndå ngä nginya gä tä kä u no å rä a kå rä ngoro yaku Ngai nä aramä ona å rä hana mwathani agocwo ngoro yaku Ngai nä aramä ona å rä hana na nä arona the motive behind what you will do. Bwana asifiwe. The sacrifice that you will make. Mutumia ũyũ maybe nĩ angĩecirĩtie ta handũ hangĩ ũrĩa tũkuona atĩ nĩ gwakinyire hĩndĩ Judas akĩona maguta nĩ mangĩendirio na maume mbeca nyingĩ. When God looks at your heart, when God looks at the motive of what you are doing, nĩkĩonaga. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũtuĩke agũkinya that point, agũkinya ihinda rĩu atĩ maũndũ marĩa mothe tũreka tũtirameka nĩ ũndũ wa ũgoci witũ ithuĩ ene no tũrameka nĩ ũndũ wa Ngai. Na rekei tũhoe Ngai atũteithie nĩgetha ona mahinda marĩa tũgũtungatĩra Ngai twĩke ũguo na kwĩrutanĩria kũnene mũno. Gĩthũngũ ndĩmerire atĩ Jusufu hĩndĩ ĩrĩa aririkanire ũrĩa Ngai amwĩkĩire, hĩndĩ ĩrĩa aririkanire ũrĩa ariũ a nyina, Genesis 45 kamũhari ga kerĩ, ũrĩa ariũ a nyina mamwendirie na rĩu nĩ aya marũgamĩte mbere yake, hĩndĩ ĩrĩa emenyithirie na kũrĩo ngoro yake ĩkĩaga hinya na ndangĩahotire nginya kũhitha emotions ciake na Jusufu agĩtuĩka wa kũrĩra na ona ndendire kũmenya kana andũ a Egypt, andũ a Misiri atĩ nĩ mekũmenya atĩ ici nĩ brothers ciake. Ndendire kũmenya atĩ we nĩ next in command thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Misiri, no agĩtuĩka wa gũita maithori, agĩtuĩka wa kũrĩra arora mawĩko ma Jehova na aririkana ũrĩa Ngai amũtoranĩirie ona brothers ciake atĩ nĩcio cirũgamĩte mbere yake, akĩrĩra atekwenda kũmenya ũrĩa andũ megwĩciria. Daudi ndagĩire ũhoro wa gwĩtigĩra atĩ andũ mekuga atĩa hĩndĩ ĩrĩa mwana wake akuire, no arĩrire ona mũthamaki akĩrĩra mbere ya andũ. Ndiũĩ the last time warĩrĩte nĩrĩ, ndiũĩ the last time wa express your feelings nĩrĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũrehe kũrĩ ithuĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra gũthuthĩka ngoro mbere ya Ngai na gwĩka maũndũ ti ũndũ wa andũ, ona ti ũndũ wa ũrĩa andũ mararia, ona ti ũrĩa andũ mareciria, ona ti ũndũ wa ũrĩa situation ĩhana ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, no nĩ ũndũ nĩ ũramenya ũrĩa ũgũkinyĩtie hau ũrĩ, nĩ ũndũ nĩ ũramenya ũrĩa na gũtoranĩria mbara, nĩ ũndũ nĩ ũramenya ũrĩa ũtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ũrenda always to be in control, then God can never be in control. Bwana asifiwe. Angĩkorwo we wĩhokete hinya waku na kwĩrutanĩria gwaku ona indo ciaku na maũndũ maku, then God can never be in control in your life. It is the high time, kana nĩ ihinda ritũ kwĩrekereria kũrĩ Ngai toguo tũkuona ndungata ciake. Daudi, Jusufu na arĩa angĩ makĩrekereria mbere yake na gũkorwo na ũhoro ũcio thĩinĩ wa ngoro ciao to a point gũtirĩ ũndũ ũngĩ wamataga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Rĩrĩa Jesu Kristo arorire Jerusalem, Luke 13:34 akĩrĩra. The shortest verse in the Bible, Luke 11:35, and Jesus wept.
ni undu wa wendo uri ari naguo na Lazaro na sisters ciake ugukorwo no horo cio kukuriku muno thiini wa ngoro yaku hindi ria Paulo ari na thuri a kanitha a Ephesians Acts 20:37 arora urimo wao na uria matwaranaga na horo na utungata akirira Daudi akiuga thiini wa Thaburi ya 34 iyo tuthomire kamwari ga 18 God saves those who are crushed in spirit agikorwo ni turenda Ngai atuike wa gutuhonokia no nginya twitikire guthuthika ngoro citu na kwinyihia muno na kumwitikiria arute wira ngoro-ini citu nigetha tutuike a gutorania to hindi iria tweka uguo gutira makania ni mariko turagerera ni gutiri hindi tukaga kirigiriro thiini wa mwathani agocwo gutiri hindi tukaga kirigiriro to ni turirikanaga Ngai witu no ariuka Bwana asifiwe na ni turimenyaga Ngai ni akoragwo concern na Ngai ni okaga kuri aria ngoro ciao cinamite Ngai ni okaga anakamatoraniria Thaburi ya 107 ina maundu maingi muno eraria no uthome riria ukorwo wi wika ni ukuona maundu maria makorete ciana cia Israeli na maundu maria maririire Ngai nigetha amatungatire maundu maria matumite ngoro ciao ciname na maria at the end of the day Ngai okire na akimatungatira muthenya uyu wa umuthi kana ngirikiriria are you one of them wewe umwe wa acio mainamite ngoro wewe umwe wa acio magi reflect back na mone maundu toguo Yusufu onire wewe umwongirora back na wone haria Ngai akurutite wone bara Ngai anakuruwirira wone utorania anarehe thiini wa muturire waku are you one of them are you one of them na gikorwo wi one of them trust in this God Bwana asifiwe wihoke mwathani uyu to wa mwihoka na gikorwo ni uraririkana haria na kuruta na maundu maria na gwikira ndugukorwo gistrago kumutungatira Bwana Yesu asifiwe ndugukorwo gistrago kuheana indo ciaku thiini wa utungata wake ndugukorwo ugistrago ona gutungata ndungata cia Ngai ndugukorwo ugistrago ona kuruta wira uria gwitire thiini wa utungata wake it's not an easy thing diria andu agithungu ati makiria hindi iria mundu akwireirwo dio kana wana korwo situation ni na mundu atiaga okaga guthomera Romans 8:28 guikuruka ati maundu mothe mekaga kwa wega in fact at times ginya no urigo uyu kana is he in his real mind mundu agikwa kwira ati I understand what you are going through Bwana Yesu asifiwe aria mana kwira you can understand in fact ona no urigo ni ati mundu uyu arauga but maandiko maraturirikania ati hindi iyo Ngai niguo atukagira hindi iyo niguo Ngai atutungatagira muno makiria na Thaburi kamurango ka 30 kamwari ga 5 ndikiririe nako Thaburi Psalms 30 verse 5 amu marakara make no makahinda kanini ende mituganire yake ni ya guturia mundu muoyo kiriro no gigo kiriro no guka ida wakaje bido kidedi kurarira hwaini no rucini gukaroka koguo na mari oragerera no kurarira itiguo twero kiriro no guka kurarira hwaini Bwana Yesu asifiwe ona wona ngoro waigua ngoro yaku ta inamite muno ona waigua to hinyirirekeire muno ririkana ati kiriro no guka kurarira hwaini na rucini gukaroka ki koguo endwa kwa thiini wa mwathani nekei tukenage toguo twonire mathayo aya turirikania ati gukena ri ni aria mekaga atia turiganirwo
reke hitukenage ona hindi tukugerera maundu maritu ni undu no kuraririra kiriro kirararirira gwitu rucini ni rurakinya na ngemi ni iguka na turirikane Ngai uria watwetire Ngai uria watucagurire Ngai uria tumite tukoro muoyo ihinda-ini riri Ngai uria wagutoranirie hindi yo waiguaga maundu makurituheire muno Ngai uria watumire utoranie hindi yo wonaga nduma kwi muthenya Ngai ucio nowe wikarire gite muthenya wa umuthi na Ngai ucio niwe urenda umutungatire Ngai ucio niwe ukuhete ithu tuinaga tukauga ati ndingihota gucokeria ngatho ndingihota gucokeria ki ati ungithengia hinya waku ndingiikara ki ona gatha kamwe Bwana asifiwe Ngai ucio niwe tunyitiriire na Ngai ucio niwe wi hamwe na ithu ihinda riri turona nyamu igikua turona andu magite gia kuria Ngai ucio niwe uriuka ito tirathomire maandiko hindi iria ngi turona etagwo atia muthamaki uria werirwo tomorrow at a time like this Bwana asifiwe Ngai ucio niwe twihokete na Ngai ucio niwe oroka na niwe ukuhonia bururi witu niwe ukuhonia our situation niwe ukuhonia our issues because he is concerned about us and he has good plans for us in the name of God the Father, Son and of the Holy Spirit. Ndu wa ngwataniro theru turugame tuine kindu kiega no thakame tukiheana indo citu na tukiaria uka thiini wa ngwataniro theru kindu kiega no thakame Mwathani turagucokeria ngatho muno Mwathani tondu ni tuhete indo nyingi muno Ngai ugatuhe mathaa ugatuhe miri mega ina hinya
Ũgatuhe Mwathani Ngai ũgima wega wa mwĩrĩ na ũgatuhe mĩciĩ, ũgatuhe mawĩra marĩa tũrutaga. Gĩkĩ no kĩndũ kĩnini kĩa indo iria nyingĩ mũno tũhete. Wĩtĩkĩre gũciamũkĩra Mwathani na ũtũrathime Mwathani Ngai ithe witũ na iria twatigia Mwathani ũcirathime nĩgetha ithiĩ na mbere na kũruta wĩra waku. Rathima ici kĩruta wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Asituketi tuendelee. Inyue arĩa mũheraga mehia manyu na manati itherũ na mwonekano na andũ arĩa angĩ na mwenda ũkiranĩra ningĩ mwenda ũthĩra mĩthĩre mĩerũ na mũkĩrũmĩrĩra maathani ma Ngai mũthia na njĩra ciake through gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩ mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakara na mĩthĩre ya kũmũhoreria na mũmbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũtũrĩte na ũhoreri twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũmbi wa indo ciothe mũciria wa andũ othe nĩtũkumbũra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkĩtenga wane mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na twĩka maũndũ maitũ tũkĩgerera marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru nĩtũkwerana ma tũkũrũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamarĩka tũkuga kĩeha wa mũndũ ikĩrũndũ gwa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ nĩ tha mũno tukĩrĩa maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũroguo na ĩte ũtũmate gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe mareheraga mehia mao na arĩa merekera kũrĩ mwĩhokete na manemekĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra na amũherie mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhenya maũndũ mothe mega na aromũkinyia mũinĩro ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tathikia ciugo cia kũhorerania iria mwonokia witũ Kristo erĩte othe mekwerekera kũrĩ we na mana ti itherũ ũkai kũrĩ nĩ inyuĩ othe anogu na inyuĩ mũtikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia. Ningĩ tathikia ciugo cia Johana ũrĩa arĩ mũndũ mũtheru oigire ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Roria ngoro cianyu na igũrũ nĩtũgathe Ngai Mwathani witũ ti itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe. Ningĩ we wĩ Ngai wa tene tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega ningĩ nawe rĩ tũkũna atĩ tũkũgocage tũkũgathaga hingo ithe witũ wa igũrũ na waya nĩ mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akwĩre mũtĩ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nowe mwene rĩruta rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩiganu kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa augire na agĩtwatha horo-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ nĩ tha twothe mũno tũnyitio tũigue na gĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo icio iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndivai o tũra mũrũgwo mwonokia witũ Jesũ Kristo atũrĩciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩarĩ gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambire gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanwo kũnyũrwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno onayo thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio akunyĩrwo mũgate arĩ kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩunengera arutwo ake kĩmera kaimũ rĩu nĩguo mwĩrĩ wakwa nĩ ũndũ wanyu ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũmũrĩko irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe arĩ kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩra inyuothe gĩkĩ nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitirwo nĩ tondũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kwĩrwo mehia ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩ mĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo waheirwo ũndũ waku nĩwĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire ũndũ waku na ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ĩkĩmũgathaga. Thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitire ũndũ waku nĩĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩ gagũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitire ũndũ waku ũgĩage na ngatho. Amen.
Todo hinya waku enadasha koro yaku koro tayaku medota Ithe witũ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta wĩkaga kũu igũrũ. Tũmũthĩ cia gũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ o tũrĩa twagera matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ no kũno tũnokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani witũ ithuĩ, Mwathani ithe witũ igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku cinyihĩtie, tũgũthaitha mũno nĩ wĩtĩkĩre igongona itũ rĩa kũgoca rĩa kũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ikĩrĩte tha cia mũciari. Tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ maũndũ marĩa nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo, ningĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe Ngai tweherwo mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe monekaga nĩ ũndũ wa kũnyĩrwo gwake. Ningĩ rĩu haha tweruta na twakũigĩra we Mwathani, ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩagĩrĩru na itheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Twauthe twĩnyihĩtie atĩ ithuothe twayũkia ngwatanĩro ĩno theru, tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo kĩa igũrũ. Ningĩ na tondũ wa mĩhia maitũ maingĩ tũtiagũgũnũ kũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha Ngai ndũkae gũtara maũndũ marĩa magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũgocagwo na wĩkagĩrĩrwo tene na tene. Amen. Basi tuna matangazo machache yanayotuhusu sisi kama kanisa. Ya mbere turerwo all ladies are requested to remain briefly both services. I don't know. All ladies are requested to remain. Marori umetikire gutigwo thutha wa githomo. Cell number 1 umuthi ni maracemania kwa Mr. and Mrs. Leonard Kimani's Moshie resident. Cell number 1 ucio ni muthango menaguo. Cell number 4 niwe gatongoria githomo. Cell number 4 will remain today after Kikuyu service in the main service. We share after the Kikuyu service. Cell number 4
mweri 13 na wa November niguo tuhariirie service iyo turamita Healing and Memorial Service, na kwoguo ni tukwenda gukimwira uhoro ucio uri okuo mweri 13 na turahoera uhoro ucio toni service ino rito wayo nigetha Ngai agoka honie ngoro na atwikire hinya wa guthie na mbere. Na thank you muno evangelist tondu ni wahota gututwara na kiugo kia Ngai ati nigetha tuhote kwihariria ni undu wa uhoro ucio wa gutuma ngoro ya thuthiku na iria hehenjeku Ngai acoke acihonie na atume maundu maitu mathie na mbere. Uhoro ucio ni tukiuritie ati ni undu wa kuririkana to andu matingiririkana o undu oro uguo, tukoria family kana andu amangigua no magie na kuririkana maundu manekwo kanitha-ini, andu makagura giti ta giki ond makiririkana. No uhoro ucio ni uheaga andu kuhona na kuigua ni mareka undu iguru ria maundu macio. So it's a very ni kindu kia goro muno. Kwoguo gutukiuritie ati family igure giti cia kwikira kuria gwitu horo ire ngihura iti na ikoro yandikitwo in memory of kone dota yaku kana ni mundu ungi kana ni maito wanyu. Uhoro ucio wothe ni ututeithagia muturire-ini uyu wa guku thi oro na ithue hindi tukugia na uhoro ucio wa gukorwo tukiririkana andu acio matutigire. This is an opportunity given to you nigetha twike uguo na tutungate Ngai na kia Ngai atukire na njira nene muno. Kwoguo togiti ta kuhonio na Ngai gutukira na njira ingi nene. Aria marakienda uhoro ucio makaigua no mende gukorwo me part ya service iyo marerwo metikire kwiregister na our secretary evangelist secretary Elizabeth na our evangelist na magi koro cio deadline ya kuregister niga tuote kuhariria service iyo ni gakorwo imweri 3. Kindly if you feel you can be part of the same mwitikire tuhote kuhariria service iyo igakorwo ijega. Mweri 27 cell number 4 nio magatongoria services cieri 27th of November. Uhoro wa retirement service ya Edward na mutumia wake tumiaritie muno ndikwaria muno makiria muhoro ucio toni twini ya mweri 4 na mahinda marahanyuka muno riu twathie November by next week, so it's very soon indeed. Tugaga December ta ikuraihu riu ndirona iha hamwe na ithue na our Lord Bishop Charles Canon Charles no goka igongona riu na ndakiriga gucera all saints Limuru as a church. So it's a big day for us even as a church. Ukoni tuka host mo bishovu okite ni undu wa igongona riu. Kwoguo muhoere uhoro ucio na tuoe na njira nene na gikeno kiingi nigetha Ngai agatukira kanitha weka maundu warahukite maundu mau mothe marihaga kirathimo. So I'm looking forward for a very colorful and orderly service during that day on 4th of December. Ni ndirareka ngome, ndirahoya, ndirehariria onawe uigua ati ndugukoma ukihariria uhoro ucio. Na department ici turaturie makaina maharirie nyimbo njega very relevant na nigetha tugakona undu mwega. Reke ndie kwaria makiria ADS Sunday igakorwo mweri 11. Ni mwewera urutagwo ni ADS guku gwitu all saints guthomithia ciana iria ci njugi na cinohoti wa guthie na mbere na ni tuonete maciaro ma ADS. Kwoguo ni no nyende gwikira uhoro ucio hinya muno tondu ekorwo ukire department ikihutagia ngoro cia andu niyo iteithagia mundu tauma no hoti tukona mundu akigia na degree na ndangirageire nayo tiga ni ADS. Kwoguo uhoro ucio kiri bata muno kanitha-ini witu wa All Saints Church Limuru igakorwo mweri 11 na makorwo na walk mweri 10 December ni magakorwo na walk. Mena indo marendia haria ja ikombe na t-shirts iredio nundu wa support department iyo makihari uhoro wa mweri 11 bia icio irutagwo ni andu na kwiheana. Kwoguo kindly we ungithie wone hena gikombe na ndeci dedicated nundu uhoro ucio kindly let us do so and support the department. Tondu ikikiaga mbeca ndingihota gu support ciana icio
na twina nyingi na nitukwenda ciana citu ithome iria ciumite mĩciĩ mĩritũ ina upungufu wa resources, na to Ngai nĩ aheanire kĩoneki kĩu. We need to support and work with the ADS committee that really do a lot of work behind the scene. Gugisha, I have probably nedari uhoro ucio 11th of December nitwakona revival service iyo nitukamwe uhoro wayo to tikenda andu mage guka. We want to emphasize that when we have got the revival service, we are also available for the same. Mweri 17 December, Archdeacon and the Kama department ni maraharia mohiki ucio naguo nitwaritie wina Kama. Mweri 25 as we conclude the year 25th December nitwakona ivatithio uria ungienda twiguku tumutungate eharirie na he horo ucio evangelist. Oro wa extra mile kwa kuna bishovu tumetembea sana. Umuthi niguo final day ya gucokia returns kadi ciothe harambene ya mweri 3 ni Sunday ndigakorwo guku to tugaikorwo Kiambu ithuothe atungatiri nigetha tuote gwaka cathedral, and we are looking forward to a very successful service ni undu wa uhoro ucio. Leaders ourselves ma make sure ni ma submit records ciao na bia ciao kwe secretary nigetha tuhote kuvanga uhoro ucio tondu tutire na mweke ungiriu ni turaretie ndeto icio. Now we are concluding the same. Retirement committee service niracemania after this service, na praise and worship team negucemania now after this service nigetha tuhote kwihariria na kuvanga githomo kiu kia mweri 13. I don't know whether they are still. Now I'm having a death announcement. Hii tunajulishwa kwamba death announcement kimenyithia gya gikuo Timothy Matadua, son of Grace wa Timo from Gatina. More information to follow. Neto ina tumenyithitio wa Timo, who is one of us, has lost his son Timothy Matadua Mathatua, whichever now. Na kuo guhoro ucio kiri kuo na gwishia twero more information will come. No ni gwishia ndarikia na muhunjia twarikia maundu nitugukinya kuo tohoe nake, because that is our responsibility to do so. The rest are details to follow. Once again, God bless you for being patient. Ona itwageria ku manage service yare ko thaa 5:30 nitwageria muno ku manage the same. So once again, God bless you. Rugamai tuhoe. Mwathe ntugucokeria ngatho tondu watuteithia kuigua kiugo giaku na gwika maundu maingi na twagia na mweke wa ku reflect tuyuka thini wa ngwatano theru gitikere gutua moko-ini maku Ngai. Riũa no ihiũ muno, but Lord, we are trusting in you. No turakwihoka Ngai, no turakwihoka Mwathani. Oya andu aku moko-ini maku Mwathani, nigetha makianja wiki ino nayo ina morito na maria membere-ini yao, umathie mbere no monekanire na grace yaku ituike sufficient kuri ithu na miturire itu, na waturehe muthenya wa kiumia ningi tugagia na mwihoko munene ati Ngai nduri hindi ugatutiganiria gitire na mbere gututungatira o mundu rita riake tondu niwe mwihoko na kirigiro gitu. Leu naguo uhoreri wa Ngai uria utangimenye kuri utarie uroikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mutumenyete gino mwendete ona ke muru wake Jesu Kristo Mwathani witu. Ningi kirathimo kia Ngai ithe witu na kia Ngai Murio na kia Ngai Roho Mutheru giikare hamwe na inywe na kiinukane nyukwanyu mĩciĩ-inĩ kuma na ingo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inywe. Ngai mũrathime werathimagĩra rĩao kwenda nawe watu akurathima nawe ũngĩharũrũkia gũtirĩ ĩkũria kĩũria nawe Ngai mũrathime nawe ndathimwo rĩngĩ tondu ndathimĩra
wira wa moko makwa nawe nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka nawe Ngai mũrathime nawe ĩrori ũkwenda rwĩmbo rwitũ rwa kuma menyaga wega ndĩ gũkũ thĩ.